Gavana wa kaunti ya Baringo Stanley Kiptis augite runyanjara rwa nyamũ rwa ruko ruria rukoragwo mwaka-ini wa gicigo kia ubunge gia Tiaty na Baringo ya muhuro ruteithĩrĩirie na njĩra nene harĩ kurehe thayo na wĩiguano gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia Ichamus na Pokot, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirwo nĩ mĩeke ĩrĩa aikari makoretwo makĩgunĩka nayo. Tunasema Ruko for peace. Kila mtu aseme Ruko kwa amani. Hii mambo ya Ruko hapa ilete nini? Lete amani na uhusiano mzuri, na mambo hii ya kuipa ng'ombe na mambo ya kuipa ng'ombe na bunduki ikiwe kitu ya sahau. The peace element that Ruko Conservancy has brought to this society cannot be understated. We are very appreciative that our people now enjoy a lasting peace in this region. Kamket augite to mwaka aikari merigirire urithia wa mahiu niguo kwirugamia muturire-ini, indi aikari amagirire kwambiriria kuhimbiria mawira mangi maria mari na uguni makiria na oho mari na uhoti wa kuhurana thina wa wishi wa mahiu. To help our people to demystify the idea that without a cow you will die, that you can get livelihood even by any other means. Gavana wa kaunti ya Laikipia Derito Mureithi na keiketie ritana kuri aikari ya kaunti cia Laikipia, Baringo na Samburu akimoria metikire kuhimbiria thayo kuone noyo njira iria iguteithiriria hari kuguciriria aigithia na onjoria aria magukuria kaunti icio. It is possible to attract tanneries, shoe factories and so on, but we cannot manage to do that if we are running around with big guns shooting one another. Gukinyiria riu kaunti ya Baringo kuhinguritwo nyanjara cia nyamu makiria ma 10 iria iri matũra-inĩ matiganĩte na iraramatwo nĩ ngwatanĩro ya aikari na makiria ndũrĩrĩ itiganĩte. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.